Tugeithie. Ngai akumio. Mwathani agocwo. Mũndũ nĩ mũndũ. Amina Ngai. Asante sana ngiri thano na ũhoro ũcio nĩ mwega. Onake etagwo Ng'ethe Steve. Ngĩthaga. Weka makofi kwa Yesu Kristo. Artist of the Year. And the Toronto gikombe muciĩ.
Yes. Kaya kiragiria nyeki makinyara magiri wote gokinya. Ne moini aina tu gokaparario. Gokaparario. Jameki yako haka ainite Iko nyimbo ciao ikaga kumakinyia kuria mekagate. aliaga. Kana moini akaina agacoka akakwo gikotua next stage akonjio. Uyu ndakuoja. Noigo ndakuoja. Ndakuoja uinine. Ndakuoja utungataine. Niagotherema. Uinio niogotherema. Uinio niogothie na mbere. Thĩinĩ wa rĩĩtwa. Rĩu no mũnjĩtĩkĩrie nyenjarie kiugo igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Na mũmenye ũũ ndirahoera mũini wa kawaida. Ndirahoera mũitĩrĩria maguta wa Ngai. Rĩu andũ haha ti ahũhũ ũguo mũreciria. Tondũ ti wa kawaida. Nĩ mũitĩrĩrio maguta wake. Na nĩ kũrĩ formula ya kũhoera arĩa maitĩrĩrio maguta. Na nĩ kũrĩ formula ya kũhoera arĩa mataitĩrĩrio Ngai. Rĩu ũyũ ingĩtiraga mwĩra tũri andũ ũkĩra hũra rũhĩ rũga. Mwathani arogocwo. Ũyũ mũgwĩtĩkĩra njarie Ngai. Njarie kiugo oro kĩmwe. Ndaria kiugo ũhoro ũyũ wothe. Laini yake ya wini. Mwathani arogocwo. Maũndũ make mothe thĩinĩ wa laini ya wini magũkorwo matherete biũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu ũko haha na ũkĩra mũtumia ũgũteithagĩrĩria ona rĩo raina nĩnjũĩ he mũtumia ũgũteithagĩrĩria bita wa gatanga nĩingĩra mũrĩ rũhĩ rwega. Amen. Rĩu haha ndĩrenda tũhoe tũkũhoya oro ũguo ka mũkwenda nyiha itu mũturie maru nyiha itu kũnyiha nĩ kwega. Ndĩrenda njarie kiugo mũteithĩrĩria hau gũciteithĩrĩria maũndũ maya nĩ mega rĩrĩa mathiĩte ũguo. Raini ĩno nĩĩkoragwo ĩrĩ njega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Niĩ ndĩrenda kwaria o kiugo kĩmwe na ndoiga iheo nĩ ihingũragĩra mũndũ mũrango ikamũkinyia kwa mũthamaki. No wĩra mũnene ũrĩa Shaitani arutaga nĩ kũhaka iheo iria Ngai amũnengerete, nĩ kũhaka gĩko. Na kĩheo kĩa mũndũ kĩngĩhakwo gĩko no kĩage gũkamũkinyia kũrĩa Ngai endaga ũgakinya. Na nĩkĩo ndĩrenda kwaria kiugo njuge ũũ, kĩheo kana kĩheo kĩrĩa Ngai anengerete famĩlĩ ĩno kũhĩtũkĩra ndungata ĩno ya Ngai Father Mbui thĩinĩ wa ũini ũrĩa ainaga, kĩheo gĩkĩ gĩtikahakwo gĩko. Kĩheo gĩkĩ gĩtikagirĩrĩrio gĩkinyie famĩlĩ ĩno kũrĩa Ngai endaga makinye. Na rĩu tũramahingũrĩra mĩrango mĩnene, matikoina tu o Kenya,
nja bururi kĩo gĩkĩ nĩ gĩgũtũma nginya maturabũ na ndege nĩ gĩgũtũma mathiĩ kũraihu kĩo gĩkĩ nĩ gĩkũmatongia nĩ gĩgũtheremia generation ĩno famĩlĩ ĩno nĩ gũtũra kĩo gĩkĩ tigia gũtithũkania famĩlĩ ĩno tigia kũrehe mbara tigia gũtũma ũtungata ũthire kĩo gĩkĩ nĩ gĩa kwaramia ũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe Mwana na Roho Mũtheru nĩtwatheria raini ĩno oya moko maku na igũrũ nĩtwatheria raini ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa raũnjini ĩno kũrĩ andũ manaruta mbeca makarehera andũ iheo cia mbeca makakorwo mbeca icio marongoreirie makauga nĩ kũruta no ciamũkĩrwo kĩo kĩu gĩtigũkĩra hau ndakaina rwĩmbo rũngĩ ta rũu rĩu ndĩrenda kwaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe Mwana na Roho Mũtheru kĩrĩa gĩothe manengeretwo nĩtwagĩtheria gĩtikũhakarainie no gĩko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndĩrenda kwaria kĩrathimo kĩnene thĩinĩ wa ũkuũrio wa nyĩmbo ingĩ nyingĩ na nĩ mũgũtherema na nĩ mũgũthiĩ na mbere na nyĩmbo ici nĩ ikũmũtwara kũraihu na nĩkĩo ndĩrenda kũraunji rwĩmbo rũu officially thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe Mwana na Roho Mũtheru mũtũũre Ngai roho rũnene mũtũũre Ngai roho rũnene mũtũũre Ngai roho rũnene mũtũũre Ngai roho rũnene Mwana na Roho Mũtheru rwĩmbo rũu nĩtwarwo launch officially in the name of the Father, the Son and the Holy Ghost. Nĩenda tũhũrĩre Ngai a big shout nginya rwĩmbo rũu rũtekĩrĩka matu-inĩ. Hallelujah! Rĩu niĩ nĩndarĩkia na